Meri ena mihituku ungecemanirie na Mungai ari mundu muhinyirireku kimeciria na kimwiri. We mwene akiuga uyu wari mwisho wake kuona ndari na mwihoko wa rucio. Ni ndari na stress nyingi muno ngiuma mucie na kinya memory yakwa ari thukanu biu tondu nikio ndakwirwo na ndingiririkana uria gwekikire hindi iyo twaragia hindi iyo mwangorereire. Na tondu thabari ndaya yambagiriria na ikinya rimwe, Mungai akoretwo agikinyukia o kahora kuhitukira uteithio wa ataramu. Umwe wao ari Boniface Dirago, murugamiriri munene wa mucii uyu wa Eden, uria wamwitikire bu riria abataire mundu wa kumunyita guoko. Meri ya mbere itatu yari muno mwena ucio wa Kabete, aria maifundithagia uhoro wa problem ya njohi na makambĩrĩria counseling ni nyingi muno kuu, gwakorwo na group therapies na individual. Gikeno kia Mungai gitingihithika, akiuga riu ni aharirikite kuinuka. Ni hotete kuhona kinya ha tukinyite kuringana na uria ndatarie hindi iyo. Wa mbere ni hotete kwimenya, gucokererwo ni meciria makwa na ngaigua ona gikeno kia muturire kinjokereire. Mungai no akoretwo agitwarithia na mbere taranda yake ya woini, akiuga giki ni kimwe kia iroto iria ratanya gukinyaniria wona acoka na mucie. No ningi akauga no yende guteithia mundu ucio wina kuja ukoretwo state inete onanie ndari na ndimuhe mwihoko na kirigiriro ati onake no acenjie na maundu make magirire na atuike kiumbe kingi kieru, muturire utuike mwega. Ona thengia ya kuhonia nguraro cia kimeciria, fata munene uria mukuriire maitho ni uria ekuhota kwambiriria muturire wake weru, oro undu umwe na gukorwo akirutwo cuma iria turaga kuguru iria irafatara kurutwo na ihenya o ta uria kwahotekeka. Taru ndironire ndagitari na ranjira uria fatie kurutwo itanakiria ihinda riria yatuite ni kurutwo ndikanjie gukuranirira na ihindi. Mungai ni kionereria ati mwana muciare ndateagwo. Dirago akihinyiriria fata wa kuyukia andu aria marikite unyui-ini wa njohi na ndawa cia kurebia kuona onake anekora mutego-ini uyu. Ungienda kumenya mundu uria agirire akagira biu ni meciria uria arutaga maundu make o muthenya, focus yake hari eri. Na kuri aria othe manyitiriire Mungai ari na o wa kuga. Hindi ria weka wega niwe weika, Ngai amarumirire we mwene amatuikagire mwega hindi ria mafatarite. Koroti kumira ni agoro na Ngai uria kamuhe oturo wa gutura Haduni ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Wandurwa.